Thirikari ikoretwo ĩkĩigithia na njĩra nene harĩ gũcokereria thukuru cia kothi cia moko thutha wa kuona arutwo aingĩ arĩa mararĩkia mathomo ma university na college maracoka gũthĩnĩka nĩ wagi wa mawĩra. Kothi cia moko iria mũtaratara wacio ũratwarana na mathomo ma mũtaratara wa CBC nĩ njĩra ya kweheria meciria ma kwandĩkwo marĩa arutwo aingĩ makoragwo namo marĩkia cukuru. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, cukuru wa Amwe ya technical ũrarĩ na mĩaka 250 woyani ũrĩa ũrathiaga na mbere, no kũratuĩka ona nuthu yacio matineyumĩria kwĩyandĩkithia. The capacity ya thukuru ĩno nĩ kĩndũ over 250, about 250, but we are below half of that. Na no twende kuona gĩthaka gĩkĩ gĩothe kĩiyũrĩte arutwo na nyũmba ici ciyũrĩte arutwo nĩgetha matuĩke ũteithio gwĩ society ona kwĩ wenyewe matuĩke empowered. Koguo enrollment is very low na no twende wewe mũciĩ, I'm talking to you, wewe mũciĩ ũkarũciũ enroro gũkũ. Aciari ũndũ ũmwe na arutwo nĩ marahinyĩrĩrio gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko amu thoko ya kothi ici nĩ nene. Kothi iria tũrevecana gũkũ nĩ very marketable. Arĩkia gũthoma kothi icio akanigarantiura na ndagwĩkara mĩeri 3 ataĩ wĩra. Kwĩna demand ya plumbers, kwĩna demand ya andũ agriculture, kwĩna demand ya tractor drivers na mechanics. Koguo kwĩna all the openings. Na nĩ bize mũno the youth mendaga mũno maũndũ ma ICT, technology. ICT ĩgũkũ nginya diploma level. Machine ciĩkuo, arimũ maevo, kwa hivyo tafadhali. Na visi evo. What are you doing at home we kijana, we musichana? Ningĩ cukuru ici nĩ itukanĩtio na kothi imwe iria irĩ university na bithi yacio ĩthĩ. Facilitation ibeanĩtwo nĩ thirikari. No ũndũ ũrĩa wa maana mũno ndĩngĩenda mamenye nĩ atĩ thirikari ĩrutĩte mbeca mũrutani akarĩhwo nĩ thirikari. Nayo training ĩrĩa ĩgũkũ mbeca nĩ iheanĩtwo through the county government, ingĩ ikarutwo through the national government, ingĩ igoka through HELB nĩgetha andũ othe marakorwo nĩ marenda gũthoma this vocational kind of training mahote gũthoma matakũrĩha. Koguo ndĩrenda kũria aciari na atongoria a Mwea sub county tondũ mũthĩ nĩ muonire nyamũ iria tũkoragwo nacio gũkũ cia gũthomithia maũndũ ma technical. Mwana ũcio ekarĩte vau mũciĩ na arekirie class 8 na arekirie form 4 araika ndũĩ vau mũciĩ kũrĩa Njaro tu tutiendaga ciana ciĩkare mũciĩ zikĩrĩa Njaro. Technical no ya vaugo wajiunge na hii technical yoko maoke na niwe mũciari no kũmwĩra aoke. Ndangero nĩ mundu wingi niwe mũciari niwe major stakeholder. Arutwo arĩa moete mĩeke ya cukuru ici nĩ maratarĩria maũndũ marĩa mathomeire cukuru-inĩ icio. Nĩnda twĩkire wa gũka thukuru ĩno nĩ gũkorwo nĩnderiragĩria mũno wĩra wa agriculture tondũ njikaga certificate in agriculture. Nĩnderiragĩria mũno gũka thukuru ĩno nĩgetha menye ũhoro wa mĩmera mũno makĩria. Na rĩu kumana na hĩndĩ ĩyo nĩmenyete ũhoro wa mĩmera mĩingĩ mũno. Ngamenya ũhoro wa mũmera ta vegetables, ngamenya ũhoro wa mĩmera ta nyanya, ngamenya ũhoro wa mũcere. Na nikio ndĩ gũkũ nĩgetha menye maũndũ macio mothe, ngamenya ũhoro wa tũtambi, ngamenya ũhoro wa mbaa, ngamenya ũhoro wa nĩ maũndũ maingĩ mũno thomeire thĩinĩ wa thukuru. My course, for example, agricultural engineering, nimekuja ku understand that we have different things in a tractor. In a tractor we can find an engine, we can find a clutch, we can find a differential unit, we can even find a gearbox. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩigithia na macini cia cukuru ici, aciari makĩhinyĩrĩrio macenjie meciria ma ciana ona ciaga gwĩtwo university na college. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.